Thayo Nyandarua. Thayo nyumba yake koyo na Mobi. Nyumba yake na kande kendane. Nyumba yake na kande kendane. Nyumba shira kande ngashire. Nyumba shira kande ngashire. Nyumba yake kereko kande kage kereko. Diage okatoke kereko. Neguo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu linda mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani alitumana watu wauawe Olokalao? Nani ameficha Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Andu aito twakinya roe tukerwo tume. Riu ni turahegire. Turachanuka. Turachunwo maitho ni mbaka. Turathondeka ngari itu. Nyumba itu. Mwihoko witu. Mwegito witu. Kiama gitu. Kia DC. Ndenda kumoria na gitio. Mwitikire githurano gikiroka. Muthuri andu othe na kiama kiriku. Gavana wa kiama kiriku. Senator wa kiama kiriku. Mujumbe wa kiama kiriku. MCA wa kiama kiriku. Maito wa kaunti na kiama kiriku. Asanti, weka hiyo mabango chini. Harambe. Harambe. Adwa nyumba ito. Usela ngoja kidogo. Mabango chini tafadhali. Adwa nyumba ito. Kasongo ni atuonetie ũru muno. Akanyarira rũrĩrĩ. Akamuta andũ aitũ mawĩra. Agathukia biacara citũ. Akoraga ciana citũ. Agatũmena. Agatũbangira maũndũ moru. No maũndũ macio ndangĩhota atarĩ na kunyanĩria rũrĩrĩ. Andũ aitũ arĩa matwendagia wa Kasongo. Mũmbunge wanyu wĩtagwo Kwenya Thuku. Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Nĩ Gakonia. Nekuda ngotome. Kwenya ende asiende. Ni musaliti si musaliti? Ni Gakonia kati Gakonia. Kwenya ende asiende. Ni musaliti si musaliti? Wangapi wanasema Kwenya aende, Kwenya aende? Harambe. Andu aitũ kũrĩa Karao. Vuvuzela ngoja kidogo. Naomba vuvuzela ngoja kidogo. Wewe vuvuzela ngoja kidogo. Na Filipi ngoja kidogo niongee na hii watu wetu. Kũrĩa Karao. Kasongo atumete Kwenya. Akorage andu a nyumba itu. Agĩũka Karao na mĩkora ya thigari. Makĩũraga andu erĩ. Twana tũtatũ. Tũratigwo tũtarĩ ithe. Aroraga mwanake ũngĩ. Mũtumia yake aratuĩka wa ndigwa. We Kwenya ũratũmirwo nĩ Kasongo Karao. Ũraita thakame ya Mũgĩkũyũ. Atimia mugere ibu. Atimia mugere ibu. Augerwo abu nĩ atimia. Namba igĩrĩ. Kwenya. Harambe. Kwenya aroka Karao na mĩkora na thigari mĩkora. Maranyita atimia kĩa hinya. Maratwĩka gĩconoko. Mũtumia wa rika rĩa nyina aranyitwo kĩa hinya nĩ thigari ciũkĩte na Kwenya. We Kwenya nĩ ũratwĩkire ũru. Atimia nĩ augerwo mbu Kwenya. Nĩ augerwo mbu. Nĩ augerwo mbu. Harambe. Wa gatatũ. Kwenya ũcio aratũmĩtwo nĩ Kasongo. Agoka na mĩkora. Atĩ morage kaba metho seneta witũ. Gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Mwanake ũrĩa ndĩraharĩria. Mwanake ũrĩa ndĩrarera. Ũrĩa ndingĩtigĩra rũrĩrĩ no itarĩ kuo. We Kwenya nĩ ũratwĩkire ũru mũno. Nĩ ũndũ wa kuoya mbeca cia Kasongo. Mwĩna mami mwaganu. Kwenda kũraga metho. Mũrenda gũita thakame ya metho. Thakame ya Mũgĩkũyũ. Na inyuĩ mũrĩ Agĩkũyũ. Mũrĩ andũ abuire ta thubu wa marenge. Mũrĩ andũ abuire ta thubu wa marenge. Atimia nĩ auma mugere mbu. Harambe. Mami mwaganu aende asiende. Ni musaliti si musaliti? Nĩ mũria atĩrĩ andũ a magumu. Nĩ mũkaingata Kwenya.
ni akamuhe mbeca cia gacoka mwendia ruriri andu amagumu ni mukendia ruriri ni mugeka ta karau ndimwihoke ndauga harambe mukauga tutikendia ruriri harambe tondu ni kuratuka ndina mwanake wakwa gwitwo Kabamethu mwanake ucio harambe magumu he mwanake ucio nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ nĩwe ndĩraharĩria nĩwe ndĩrarera nĩwe ndĩrakũria ndingĩmũnengera rũrĩrĩ rũrũ arũtongorie arerwo kana karerwo akũrio kana gakũrio aharĩrio kana kaharĩrio nĩ ararutire wĩra mwega Karau nĩ mũkũmũnyitĩrĩra nĩ mũkũmũhoera nĩ mũrĩmũthikagĩrĩria nĩ mũkamũkararia andu a Karau matinamũkararia ndiramũtigaina gĩthurano kĩu niĩ ndiakinyire kuo mũthenya ũmwe nderire Methu ndĩrenda kũmenya kana andũ a Nyandarua nĩ magũthikagĩrĩria andu a Karau maramũthikĩrĩria andu a Kinangobu nĩ mũgathikĩrĩria Methu nĩ mũkamũthikĩrĩria Gatha itũ Wanjikũ wa Mũhĩa gĩtungati kĩa nyũmba itũ mwana witũ atirĩrwo na mahoya nĩguo ndĩrenda mũndeithie twamũkĩre gĩtungati mwana witũ wa Nyandarua Senator Kabamethu Magumu oye! Magumu oye! Magumu oye! Magumu oye! Magumu harambe! Magumu harambe! Magumu harambe! Kasongo aende asiende! Mwizi aende asiende! Muuaji aende asiende! Wacha niona watu wanasema aende. Mimi naomba tuweke mabango chini. Wewe, weka mabango chini. Kwanza hii ni mtu ya rally weka chini. Nataka niseme jambo moja kwa haraka sana. Andũ aitũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũrua seneta wanyu. Wa kerĩ mandĩmũthaithe. Nĩ mwene ndĩraturwo secretary general wake magitũ kĩa DCP. Nĩ mũĩ ũguo? Munani arekire wega. Mũmbunge wa kĩama kĩa DCP nĩ wagũthurwo gũkũ Kinangobu. Ona akorwo nĩ mũgũthura mũmbunge wa kĩama kĩa DCP. Andũ aitũ ndoka kũmũthaitha. Hena kawĩra ndĩrenda mũndeithia. Nĩ mũkũndeithia? Ciana citũ nĩ mũkũndeithia? Wĩra-inĩ ũrĩa ndaheirwo gũtuĩka secretary general rĩ, mũndũ ũrĩa ũrangia mũno rĩ, mane mũmbunge wanyu wĩtagwo Kwenya. Mũndũ ũrĩa ũranuma mũno rĩ, nĩ mũmbunge wanyu wĩtagwo Kwenya. Mũndũ ũrĩa ũrabangĩire hũrwo nĩ mĩkora njũragwo twĩ Karau rĩ, nĩ mũmbunge wanyu wĩtagwo Kwenya. Nĩ mũkũmũinũkia? Reke nyone ndĩra mekũmũinũkia. Ndĩrenda ndauga harambĩ, mũkauga bagia, nĩguo? Harambĩ! Ũkoya guoko igũrũ, harambĩ! Kwenya thuku! Kwenya thumu! Wacha nione nasema bagia! Andũ aitũ nĩgũtukire na tũrarĩkanĩire gavana egũthurwo wa kĩama kĩa DCP, nĩguo? Mũmbunge egũthurwo na kĩama kĩa DCP, nĩguo? MC egũthurwo na kĩama kĩa DCP, nĩguo? Nĩ mũkwenda twĩinũkie Kwenya wa thuku? Ndĩmuonie arĩa marenda kũmũinũkia. Meha arĩa marenda gĩtĩ kĩa mbunge haha? Meha, okay. Twanjĩrĩrie na arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana. Haya, Mheshimiwa Kinyanjui Theuri. Mpatie wewe, sema jina. Sema jina. Jina peke yake. Sema jina peke yake.
Asante. Mheshimiwa Mama Sisiri Kariuki. Sema jina mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Wakili Nderi Ndeani. Mheshimiwa Wakili Waithaka Mwangi Kereka. Asante. Haya. Faith wa ilimu wake wainuke. Ainuke. Ainuke Faith. Wacha wale wakina mama wanataka hiyo kiti ya Faith wasimame. Wakili Sasha Wamai. Asante. Thank you. Nimeshawasemea. Sema jina peke yake. Mheshimiwa Wakili Muthoni wa Muira. Asante. Huyu ni wenu wa nyumbani, Peris Wamboi wa Mwangi. Thank you. Haya. Mheshimiwa Wajiro wa Wachira. Sana, thank you. Mheshimiwa, tumemaliza. Oh, Mheshimiwa Wajiko wa Moho. Asante. Haya, twareka na kwenye inuke. Kwenye inuke. Ndimwoni ana madai kia bunge. Tuanzie na Mheshimiwa Keiro wa Gashomba. Sema jina mheshimiwa. 2027 mwajubeke na nguvu. Mheshimiwa Kariuki Mushiri Maguna. Asante. Mheshimiwa Munene Juguna Jasisoba. Munene Juguna yatakia bunge 2027. Mheshimiwa Shege wa Mugo. Tutakosana na wewe. Mheshimiwa Olive Kinyanjui Mama Njeri. Asante. Tumemaliza watu hapo. Mheshimiwa Engineer Remui Kayani. Engineer Remui. Asante. Mheshimiwa Wagoi Wagekonyo Wagathemba. Ngoja, si hata mnyamaza msikize. Haya, sema mheshimiwa. Asante, thank you. Haya, nataka niwakaribishie governor. Okay. Wewe sema jina. Sema jina.
Asante. Huyu anaitwa Kenneth Jogona Joy. Jina peke yake. Magumu Harambee. Toiga tamudhuri dainoke kugira gatugati galuri kugira. Asante. Asante. Mheshimiwa Hussein Ndongo Kasana. Asante. Thank you. Mheshimiwa Stress Free Mohea. Mheshimiwa, wewe nani? Microphone hapa. Very good. Wewe wenye mnapatiwa nafasi. Ukipatiwa nafasi shika microphone hapa. Watu wewe Mohea. Watu watakusikia. Sema jina lako. Hana hapo sema jina lako. Watu kusikia huko chini mimi nakueleza jina lako. Mtu anaitwa Samuel Kigodho. Samuel Kigodho. Watu anaitwa Muremi. Muremi ni nani? Haya, asante. Wapi mtu anaitwa Peter Njoroge? Peter Njoroge. Sema jina wewe. Asante. Wapi Badesi? Badesi ako wapi? Asante. Nataka niwakaribishie gavana wetu wa nyumbani. Gavana Dr. Moses Kiarie Badilisha. Asante watu ya Magumu. Tuko na viongozi wengi hapa, lakini giza imeingia. Tumekuja mpaka na mbunge wetu mpya, mbunge Sami Douglas Kamau Waweru. Tena tuko na mheshimiwa Mama Wajiko wa Mohea. Mpatia microphone aseme. Wapi ya microphone? Patia mheshimiwa aseme. Mbunge wetu wa Orkalau, Sami Douglas Kamau Waweru. Harambee! Harambee! Magumu neinywe! Neinywe! Uko murauga atia?